Omothe tuguranie nawe matura-ini maitu tukumenya uria bururi wa gitindia muthenya wa omothe ari gatatu ga kiumia tariki ni 16 mweri ni wa muthatu. Reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu hwa-ini uyu. Money is appropriated not even by any other house. It is the National Assembly of the Republic of Kenya. Kindly talk to your friends, beginning with those who sit in the budget committee. Minister wa kigina John Mbadi kuga urihi wa mathiri ma bururi kigina kia mahuthiro kuri mathukuru gatagati ka maundu mangi ni mo makoretwo magishagira gucerithirio kurekererio gwa kigina kia NGCDF. We must be sensitive and keep off matters military in random talk. President William Ruto kwihita kugitira ruhonge rwa mbirarũ na njira ciothe kumana na kuingirirwo ni a Kenya andiki a mohoro o undu umwe na ateti akiuga mbirarũ ni gitugi gia bata ugitiri-ini wa bururi. Ni maratuthukiria nginya biashara citu. Na makiendagia indo ciao matige kwereria mbere ya matuka. Na onjoria tauni-ini ya Thika guteta kumana na gutharara kwa biashara ciao kumana na kuongerereka kwa airetu aria mendagia kimwiri nginyanagia mathaa-ini ma muthenya. Ni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũrateithania na Nyambura wa Musha mũtondereri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. President William Ruto nĩ eranĩire kũgitĩra rũhonge rwa mbirarũ na njĩra ciothe kumana na kũingĩrĩrwo nĩ a Kenya andĩki a mohoro o ũndũ ũmwe na ateti. President Ruto ũrĩa ũkwaragia thukuru-ini wa mathomo wa mbirarũ wa Lanet kaunti-ini ya Naikuru augite ruhonge rwa mbirarũ ni gitugi kia bata guoka ni ugitiri wa bururi na thirikari ndigwitikira ruhonge ruru kuingirirwo kana kunyarirwo. Akiaria hĩndĩ igongona rĩa kũhumba maabitha gĩkĩro gĩa kadeti thũmbĩ cukuru-inĩ wa mathomo ma mbirarũ Lanet kaunti-inĩ ya Nakuru, President nĩ ateteire ũkinyanĩru wa mbirarũ cia bũrũri. Ica ikuhĩ rũhonge rwa mbirarũ nĩ rũkoretwo rũkĩgerekwo kabirũ harĩ indo iria irahũthĩka mathomo-inĩ na birigiceni-inĩ. Ũthũrimi ũrĩa ũkĩte thutha wa riboti ya gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ CDF wa mbirarũ General Francis Ogolla kũrekererio. President rĩu akiuga ndereti ĩno ndĩbatie. National prosperity is built on the pillars of peace, good governance, and inclusive development. Our defense forces are key to upholding these values. Their presence ensures stability, attracts investment, and inspires both national and global confidence. President augite ũgitĩri wa mĩhaka ya Kenya nĩ ũndũ ũtabatie gwĩkĩrĩrwo mũhũthia na ũguo ateti na atongoria arĩa marikĩte ndereti-inĩ ĩno nĩ ũgitĩri wa bũrũri maraiga hatĩka-inĩ. We must be sensitive and keep off matters military in random talk. My administration and myself as Commander-in-Chief will defend by all means possible our military as they guarantee our stability and our development. Na ona gũtuĩka President ndarikĩte kinyi ndereti-inĩ ĩrĩa atũmĩrirwo nĩ CDF General Charles Kaharĩri na mũrũgamĩrĩri mũnene wao Gaceru Nurdin Haji ĩgiĩ mĩhũyũko ya kuga President abatie gũthiĩ o tiga kũgerera rĩeba-inĩ kĩwatho. Ndereti ĩrĩa yacemanire na ũteti ũrĩa ũroneka ta ũngĩthiĩ na mbere. Kaharĩri nĩ augĩte mbirarũ itikũenyenya harĩ kũgitĩra Kenya. On our part, we commit to uphold the constitutional mandate and to contribute to the security and prosperity of our beloved nation
and beyond. Igongona ria umuthi oho niriandikithĩtie kĩambĩrĩria kĩa maabitha cadet marĩ na digiri ya ũgitĩri wa mbere University ya National Defence University. President oho nĩarugũririe thibitarĩ wa Lanet Regional ũrĩa ũrĩ na marĩrĩ igana rĩa 50 na ũrĩa ũtangĩkagĩra motungata ma ICU, dialysis na gũthĩnjwo. Thank you, sir. Iguru wa uguo president nĩarugũririe kĩgĩna kĩa Ulinzi Prime Health Services Fund rungu rwa ministry ya mbirarũ kĩrĩa ona mũingĩ ũrĩteithĩkaga harĩ kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia mbirarũ rungu rwa insurance ya SHA. Kĩgĩna gĩkĩ kĩahĩtũkirio nĩ mbunge mũthia-inĩ wa mwaka wa 2023. These initiatives will enable members of the Defence Forces community to access military referral hospitals through existing insurance schemes, including the Social Health Insurance Fund and the Emergency, Chronic and Critical Illness Fund under the Social Insurance Authority. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwerekwo nĩ Mwaura wa Ndung'u. Atongoria a kĩũteti nĩ morĩtio gwĩthema kũingĩria ũteti mathukuru-inĩ kana kũhũthĩra arutwo na njĩra o yothe kwĩguna kĩũteti. Akĩaria hĩndĩ ya monanio ma arutwo arĩa marekĩte wega hĩndĩ ya mambura ma 63 ma mathako ma ngerekano thigirainĩ mũnini wa Iregi kaunti-inĩ ya Naikuru, mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte thirikari ndĩkũhe kanya atongoria a kĩũteti kana mũndũ o wothe ũrĩ na matanya ma kũhũthĩra ũru arutwo. Ũmũthĩ uma mũthenya wa mwanya kũrĩ ahotani thĩinĩ wa ikĩro ngũrani cia mambura ma mĩthako ya ngerekano marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũmũthĩ arutwo aya mekũnyitĩtwo ũgeni thingira-inĩ wa Iregi kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mauma na mweke wa kuonania taranda ciao mbere ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũndũ ũmwe na maabitha angĩ thirikari-inĩ. My umbrella, I played with all my might. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri ndanaga kũhutĩrĩria gĩthagathago kĩrĩa kĩragũmĩire mambura ma mwaka ũyũ kũrĩa arutwo kuma thukuru wa airĩtu wa Butere marigĩrĩirio gũkinyanĩria mũthako wao wa Echoes of War. Unfortunately, when some politicians here that heard that there were promotions of teachers because of arts, they also wanted to come and participate. But I want to tell them it is only limited to teachers. The promotion is only limited to teachers. It doesn't go to politicians. Politicians tutakutana nao huko nje. Ruto akioneka kumurika atongoria a kĩũteti na kũmoria metheme kũingĩria ũteti mathukuru-inĩ. We must say no to people who want to corrupt our children with negative ethnicity and negative politics. We are a great nation, and there is more to celebrate as Kenyans than the negativity that some of us want to drive. Ona gũtuĩka mĩthako ĩno ya ngerekano nĩ ihete arutwo wĩyathi wa kwĩyaria, thirikari yugĩte ndĩkũhe kanya atongoria a kĩũteti kũhũthĩra arutwo gũkinyanĩria matanya mao ma kĩũteti. As leaders, as parents, as teachers, we must also protect our children from pedophiles and drug peddlers and predators who want to corrupt our children. And I will not allow this nation to go down the drain for the people who are pursuing their own selfish and narrow interests. Thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ngathĩ ciothe cia mathomo nĩguo kũhe kanya arutwo gũkũria taranda makĩria thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa senior schools. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.
Andũ 1,100 nĩo makuĩte kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara kuma mwaka ũyũ wambĩrĩrie nginyanagia mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Na rĩrĩ andũ megũkorwo makĩoha thabarĩ gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Easter, kĩama kĩa ene Matatu Owners Association nĩkĩũrĩtie matereba hamwe na ahũthĩri othe ya barabara kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki. Rĩrĩ andũ marorete ũkũngũĩri wa mambura ma thigũkũ ya Easter, kĩama kĩa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ Matatu Owners Association nĩgĩikĩtie rĩtana rĩa andũ kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki kuona ica ikuhĩ mĩtino ĩkoretwo ĩkĩhanĩka hakuhĩ o mũthenya. Kũringana na rũhonge rwa NTSA, andũ 1,100 nĩo makuĩte kuma mweri wa Januari nginyagia mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Kĩama kĩa MOA gĩkĩũria matereba kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na kuga matirĩ na mũbango wa kuongerera marĩhi ma ngari mambura-inĩ maya ma Easter. From January up to March, we have almost 1,100 fatalities. Compared to last year, it has gone down. And when it comes to the issue of PSV, it is not high, it is down. And the issue of fares, I think we will not have that increase the way it normally go up. We've told our drivers to be very careful on the roads, to make sure that they drive carefully. And we are urging the passengers wherever they are to make sure that if they see any overspeeding, they must report to any nearest police station. And they must even take the pictures. Na ĩrĩ ta njĩra ya gũthaitĩra mĩtino barabara-inĩ, kĩama gĩkĩ kiugĩte kuma mweri wa gatano nĩ megũkorwo magĩthomithia matereba ao makĩria ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ, makĩongerera atĩ nĩ mararutithania wĩra na honge cia kũrũa na ungumania nĩguo kũnina ungumania barabara-inĩ. Tũbangĩte kuma mweri wa ĩtano nĩ tũgũthiĩ o kaunti na nĩgetha tũgĩe na clinics cia kũelimisha ndereba arĩa twĩ nao na kũelimisha ahũthĩri a barabara nĩgetha tũgũithie mĩtino ya barabara piũ. Na tũngĩona ndereba ndaraigua kana nĩ areka ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ twandĩkagĩra NTSA marũa na tũgakanja license yake, agakorwo ndegũtwarithia ngari ya akui ya abiria hĩndĩ ĩngĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa akarekebisha. Oho kĩama gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie rũhonge rwa NTSA gũthukĩra thirikari cia kaunti wĩra wa kũgacĩrithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. We are urging NTSA to devolve the road safety function into the county level, because we believe that if we work through the county level, it's going to be easier to sort the issue within the county level, because we know very well that the road safety was gazetted by the Waziri Murkomen, and our people were supposed to work with the county and the NTSA at the grassroots level, which has not been going well. Na kũrũmĩrĩra makinya marĩa matacũkĩirio kambuni ya ngari cia Super Metro maugĩte nĩ wega ngari yanyitwo na mahĩtia, ndereba agatacũkĩrio makinya arĩ we na ngari ĩyo, no ti kũherithia sacco ĩrĩ yothe. As per now, we know that Super Metro controls a big chunk of the passengers in Nairobi. Almost 1 million of the passengers, they use Super Metro. And the chairman of NTSA has assured us that he'll try his level best to make sure they are back on the road. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Ngwatanĩro ya tungatĩri kuma mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu ũnyitanĩri-inĩ na aikari a Limuru nĩtabanĩtie mahoya ma mwanya barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru itũra-inĩ rĩa Manguo, harĩa kwa ihinda rĩa thĩ wa ciumia 2 hĩtũku makĩria ma andũ 15 matereire mĩoyo yao ho kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara. Na o makinya manini kuma itũra-inĩ rĩu, nayo ndundu ya athuri a kĩama ona nĩ matabanire igongona o ta rĩrĩ magĩcakaya namba ya andũ arĩa matereire mĩoyo yao barabara-inĩ. Mwandĩki witũ kuma Kiambu Njaũ wa Kĩnuthia na riboti ĩno. Nĩ ngwatanĩro ya makanitha hamwe na aikari Limuru Kiambu barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru itũra-inĩ rĩa Manguo. Harĩ ica ikuhĩ mĩtino ya barabara ĩkoretwo ĩkĩonekana na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 15 kwa ihinda rĩa ciumia 2 hĩtũku. Othe marĩ mahoya-inĩ nĩguo gũthaitha Ngai kũnina mĩtino mĩũru ĩrĩa ĩkuĩte mĩoyo ya andũ aingĩ.
matĩna manini oro barabara-inĩ ĩyo, nayo ndundu ya athuri a kĩama itũra-inĩ rĩa Kamandũra onao matinatigwo na thutha, gũkũ magĩtabania igongona rĩa mwanya makĩhoya mwene Nyaga kũrũmĩrĩra mĩtino kĩhĩri ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ikuũ. Othe aya kwa mũgambo ũmwe makĩhoya thirikari nene gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ya kwaramia barabara ĩyo nginyagia Mau Summit itemi-inĩ rĩa kũhukia mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Wa mbere barabara ĩno kuma haha Rironi nginya Mau Summit nĩ ya planĩtwo na ĩgatuĩka nĩ he mbia cia dual carriage expansion. Tũkwenda that program ĩtuĩke implemented, o ũrĩa tũraigua contractor nĩ matwarwo on site, rĩu tũrenda contractor marehwo on site na ihinda inini mũno within mwaka ũmwe. Tũngĩhoya by 2026 barabara ĩno ĩkorwo ĩkinyĩte Mau Summit. Ihinda-inĩ rĩu no mathingatĩte matereba gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki marĩ barabara-inĩ nĩguo gwĩthema mĩtino ĩrĩa maita maingĩ ĩracũngĩrĩria ikuũ cia Kenya matarĩ na ũcuke. Matereba maitũ overtaking nĩ iratũma tuone mĩtino thĩinĩ wa bara ĩno. Rĩrĩa mũndũ okauma rũgũrũ aumĩte thabarĩ ndaya atigarĩtie kilomita ta 40 akinya Nairobi, koguo agĩkinya haha nĩ fatigued, nĩ anogire. Tukaingĩra ngari ũgakora ngari ĩgũrĩte andũ kina ndereba acuhĩte na nĩ wega mũrore ona Limuru rĩngĩ andũ makiuma ũgakoraga ngari kina mũrango ti mũhinge. Oho ningĩ nĩ marendekithia rũhonge rwa maabitha a traffic ũnyitanĩri-inĩ na NTSA gwĩkĩrĩra na kinyi ũkinyanĩria wa mawatho mothe ma barabara mahinda mothe gũtarĩ gũtigithĩria. Ĩrĩa tũroragĩra mabarabara maitũ kuma harĩa maguo harĩa ngarariga harĩa ndaraca-inĩ nginya harĩa Kamandũra, barabara ĩno haha nĩ ĩkoragwo ĩ handũ horu mũno, no nĩ wega no tũmũrie matwĩkĩre ibaũ iria ciarĩ kuo cia kuonania these dangerous spots, nĩguo na mũndũ agĩũka mũgeni kuma na kũrĩa araima agĩkinya haha akamenya haha nĩ handũ hatarĩ hega. Mahoya mokĩte thutha wa mĩtino kĩhĩri kũhanĩka Limuru barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ matanyihĩire 15, gũkũ nao angĩ kĩhĩri gũtigwo marĩ na nguraro njũru. Na wĩra witũ mũnene mũno nĩ wa kũgitĩra mĩoyo na kũhonokia arĩa makoretwo me mĩtino-inĩ thĩinĩ wa barabara ĩno itũ ya Naikuru na Naivasha. Gwa kiumia kĩmwe kĩrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ atĩ nĩtũkoretwo na makĩria ma andũ magurarĩte, andũ makĩria ma andũ 25 na ikuũ tũgakorwo na makĩria ma ikuũ cigũkinya andũ 23 thĩinĩ wa kuma Kamandũra gũthiĩ nginya harĩa Kameme. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Tuikirie na riboti iyo ndugagithie kuraihu ni tugucokereria. Maya ni mohoro ma As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. Star Times Home Solar Solution